Gũkũ thĩ tũrakũngũĩra kiumia gĩa 19 kĩa mwaka wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mbere rĩa Athamaki 19 kamũhari ga 9 ga 11 nginya ga 13. Matukũ-inĩ macio Eliya agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai gĩtagwo Horeb, na kũu agĩtonya ngurunga-inĩ akĩrara kuo. Na atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Mwathani gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩũrio atĩrĩ, tauma ũkarũgame kĩrĩma igũrũ mbere ya Mwathani. Na atĩrĩrĩ, Mwathani akĩhĩtũkĩra hakuhĩ na hau, na ruo rũhuho rwĩna hinya mũno rũgĩatũranga irĩma, ona rũkĩhũranga ndwaro cia mahiga rũgĩcienyũranga cienyũ mbere ya Mwathani. No rĩrĩ, Mwathani ndarĩ rũhuho-inĩ rũu. Na thutha wa rũhuho rũu gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ. No rĩrĩ, Mwathani ndarĩ gĩthingithia-inĩ kĩu. Na thutha wa gĩthingithia kĩu gũkĩonekana mwaki. No rĩrĩ, Mwathani ndarĩ mwaki-inĩ ũcio. Na thutha wa mwaki ũcio hakĩgĩa kamũgambo gaceke kahoreru. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Eliya akaiguire, akĩhumba ũthiũ na nguo yake ya igũrũ, akiuma hau arĩ, akĩrũgama itonyero-inĩ rĩa ngurunga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Nĩngũthikĩrĩria njiguo rĩa Ngai, o we Mwathani ekuuga, amũkĩrĩndi gĩake o acio marĩ ũiguano nake, no ũhoro wa thayũ angĩkĩhe. Gũtirĩ nganja ũhonokania wake ũikaraga hakuhĩ na arĩa amwĩtigĩri, nĩgetha riri ũtũũre bũrũri witũ. Icokia. Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Ũtugi na ũhoro wa ma ituĩke nĩ icemainie, ũthingu na thayũ igakĩmumunyana. Ũhoro wa ma ũtuĩke nĩ ũramera ũgĩkunũkaga thĩ, naguo ũthingu ũgũcũthagĩrĩrie ũrĩ igũrũ matu-inĩ. Icokia. Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Ĩni, Mwathani no aheanage kĩndũ o gĩothe kĩega, naguo bũrũri ũyũ witũ ũrutage umithio waguo. Ũthingu nĩguo ũrĩ mũthiaga mbere, ũtũmage makinya make matuĩke njĩra ya gũthiagĩrwo. Icokia. Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Aroma. Aroma 9 kamũhari 1 nginya 5. Aruna aitũ, nĩ ũhoro wa ma ngwaria ndĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa Kristo, ti maheni ndĩraria, onayo thamiri yakwa nĩyo mũira wakwa. Nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ muoyo mũtheru, atĩ ndũire ndĩna kĩeha kĩnene, na ngoro yakwa ndĩthiragwo nĩ ruo. Amu njiguaga ta ingĩendire niĩ mwene njikio na kĩano, nyingatwo harĩ Kristo, ithenya rĩa andũ a mũhĩrĩga witũ, o acio tũrĩ a rũrĩra rũmwe nao ha ũhoro wa mũciarĩre. Nĩo Aisiraeli, na nĩo Ngai atuire ciana ciake, na nĩo maikaraga na riri ũrĩa wake. Nacio irĩkanĩro nĩ ciao, na kũheo maathani, ona ũtungatĩri wa magongona. Nacio ciĩranĩro nĩo merĩirwo. Ningĩ maithe maitũ arĩa a tene marĩ a kĩruka kĩu, ona Kristo nake, ha ũhoro wa mwĩrĩ, no wakĩo. Nake nĩwe ũrĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe akĩrĩ we Ngai, o we ũtũũraga e mũgathe tene na tene, nĩ gũtuĩke guo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Nĩngwĩhoka Mwathani, nĩngwĩhoka mũgambo wake. Aleluya.
Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 14:22 nginya 33. Na rĩrĩ, hĩndĩ o ĩyo Yesu akĩringĩrĩria arutwo ake maingĩre gatarũ mathiage mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, kamũira karĩkĩtie kuugĩra andũ ũhoro. Arĩkia kuugĩra andũ ũhoro, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya arĩ o wiki. Hwaĩ-inĩ ũgĩkinya, arĩ kĩrĩma-inĩ arĩ o wiki, nako gatarũ karĩ iria gatagatĩ gakĩhũrana na makũmbĩ ma maĩ, nĩ ũndũ kerekeire mwena ũrĩa rũhuho rwoimaga. Na rĩrĩ, kũrĩ ũtukũ ta rĩrĩa ngũkũ igambaga, Yesu agĩthiĩ na magũrũ kũrĩ arutwo ake agereire maĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa mamuonire agereire maĩ igũrũ na magũrũ, makĩinaina mũno makiuga atĩrĩ, nĩ ngoma, magĩgĩkayũrũrũka nĩ guoya. Nake Yesu o rĩmwe akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, ũmĩrĩriai, nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Hĩndĩ o ĩyo Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, angĩkorwo nĩwe, reke njũke kũrĩ we na magũrũ ngereire maĩ igũrũ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũka. Nake Petero agĩkiuma gatarũ-inĩ, akĩambĩrĩria kũgerera maĩ igũrũ arorete na kwĩ Yesu. No hĩndĩ ĩrĩa onire rũhuho rũnene, agĩĩtigĩra, nake ambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ, agĩkaya akiuga atĩrĩ, Mwathani, honokia. O rĩmwe Yesu agĩtambũrũkia guoko akĩmũnyita, akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ wĩtĩkio waku nĩ mũnini-ĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũgĩe na mathangania? Na rĩrĩ, rĩrĩa erĩ matonyire gatarũ-inĩ, rũhuho rũgĩtiga kũhurutana, nao arĩa marĩ gatarũ-inĩ makĩmũthathaiya makĩmwĩra atĩrĩ, nĩma we wĩ mũrũ wa Ngai. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩrĩa twathoma injiri ĩno ya Yesu kũhoreria makũmbĩ na kũhonokia Petero na arutwo acio angĩ matikae gũkuĩra kũu maĩ-inĩ, no nyende tũrore gĩtũmi kĩrĩa kĩagirĩtie Yesu akorwo hamwe nao gatarũ-inĩ mathaa macio mothe ma nduma makoretwo makĩhũrana na kĩhuhũkanio kĩnene. Injiri yatwĩra atĩ Yesu ambĩte gũtigwo nĩguo augĩre andũ ũhoro, na arĩkia ũguo agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya e wiki. Kiugo nĩ gĩtwĩraga atĩ Yesu nĩ ahoyaga kaingĩ kaingĩ, makĩria nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yake na Ngai Ithe na wĩnyihia mũnene, nĩguo akinyanĩrie wendi wa Ngai Ithe wa gũtũhonokia. Na mahoya make nĩ makinyanĩire kaimana kĩrĩma-inĩ gĩa Kalvari, rĩrĩa oigire mothe nĩ mahinga, agĩtũcokeria ngwatanĩro itũ na Ngai. Gĩthomo kĩa mbere tũiguire mũnabii Elija nake nĩ athirwo oime ngurunga-inĩ harĩa ehithĩte thutha wa kwagagio nĩ Jezebeli ũrĩa wendaga kũmũragithia, na akĩrwo ambate kĩrĩma-inĩ agĩeterere Mwathani kuo. Na nĩ kũu kĩrĩma-inĩ Ngai oimĩrĩire Elija na kamũgambo gaceke, akĩonithania kũrĩ we na akĩmũtũma akamũre Elisha ta mũnabii. O kũu kĩrĩma-inĩ, Elija agĩcemania na Ngai na agĩthiĩ kũhingia wendi wa Ngai. Ũtũũro witũ wa ũkristiano nĩ ũtũũro ũrabatara kwambataga kĩrĩma-inĩ kaingĩ, na kwambata kĩrĩma-inĩ
nĩ kũgĩa na kamweke ka mahoya na ga gũthoma kiugo kĩa Ngai, harĩa tũcemanagia na Ngai, akeguũranĩria kũrĩ ithuĩ, agatũmenyithia wendi wake, na agatũhe hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre mwagĩrĩru. Na angĩkorwo Yesu ona Ngai nĩ agĩaga na mahinda ma kũhoya-rĩ, ithuĩ ciũmbe hinyaru na ciĩ mabataro maingĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga makĩria na kaingĩ kaingĩ. Na kwa ũguo, ona tũkĩhang'a na mawĩra ona mathĩna ma mũtũũrĩre ũyũ, nĩ hagĩrĩire tũkagĩa na mahinda ma kũhoya na ma kũmatha ũthiũ wa Ngai. Tondũ rĩrĩa twahoya, wĩtĩkia witũ nĩ wĩkĩragwo hinya, na tũkahota kwĩhoka Mwathani Ngai witũ, na tũkahota kũhingia wendi wake. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, tũceragĩre rĩrĩa tũkũhoya, na ũgatũhingĩria mabataro maitũ mothe, na nĩgetha mũtũũrĩre-inĩ ũyũ tũgatwarana nawe na kũhingia wendi waku. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu.